Kuringana na ndagĩtarĩ Paul Mwalili uria ni afitha wa ũgima wa mwĩrĩ kuma sub county ya Nyahururu ni ati mĩhang'o ĩno ĩratabanio ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a ũgitĩri no kĩrĩa marekĩrĩra mũno nĩ gũthima ũrugarĩ wa o mũndũ, kuona atĩ ũrugarĩ ũkĩrĩtie gĩthimi ni imwe cia dalili cia mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Tunaangalia magari, tunapima watu na waskrini kama wako na joto, alafu pia tunawaeleza jinsi pengine vile conductor ama dereva ataangalia maneno wa abiria wake, jinsi vile atakavyotumia sensitizer ndiposa tupate kuwa hizo germs za coronavirus. Oho, ndagĩtarĩ ũyũ aruga atĩ no maroya mweke kũhinyĩrĩria athii na matereba gwĩthamba moko na kũhũthĩra sanitizer kaingĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19, ona gũtuĩka kũringana na matereba ni atĩ thabuni ũyũ nĩ ũraga. Ndiposa tunafanya hiyo kwa kila ngari za abiria, tuone kwamba hata abiria wakiingia kwa ngari pia wanatumia hiyo sanitizer, germs wasi wanaingia nazo kwa gari. Pia watu wa tuktuk na pikipiki tunawaangalia na pia tunawahimiza watumie sanitizer ndiposa wapunguze hii maneno ya COVID-19. Angĩkorwo thirikari nĩ ireciria mwananchi ũrĩa ũraumagara nĩ kwenda tuhe nyamu ici cia sanitizers, nĩ tondũ nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno kũgũra nyamu ici na nĩ iraga, koguo harĩa ironekera irendio goro. Kungi nakuo birigiceni ya gwethana na ahũri biacara arĩa mararũgana na watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ thirikari wa kwĩgitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũnyitĩte thĩng'a mwena wa Nyahururu. Mũnini wa komishina wa gĩcigo gĩkĩ Patrick Muli manyitanĩire na OCPD wa Nyahururu Geoffrey Manyiek magĩtongoria birigiceni ĩno. Muli aracakaya akiuga atĩ kũrĩ na andũ mararega gwĩthamba moko kũndũ gũtiganĩte ta thoko-inĩ, akiuga maya nĩ mahĩtia manene amu maiya gũtũma thirikari yoe ikinya rĩa kũhinga thoko icio. Tumeona ya kwamba at least about 95% there is a 95% compliance, lakini kuna bit of ignorance of some people. Watu ambao wakiingia kama ni sokoni wakiambiwa wanao mkono ni kama wanataka kubishana, na hiyo tumesema kwamba hakuna mtu ataruhusiwa kuingia sokoni kama haja nao mkono, na kama hiyo itafuatwa ile tutafanya ni soko itafungwa. Oho, augĩte nĩ meharĩirie gũkinyanĩria na kũrutithia watho wa thirikari wa mũingĩ gũikara mĩciĩ makĩria mathaa marĩa mathanĩtwo, na ũguo gũthaitha mũingĩ wa gũkũ gũtĩa watho ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.